ceceni ya Inoro TV. Nĩ rũcinĩ rũngĩ, mũthenya wa mwambĩrĩrio nĩ mũthenya wa Monday thĩinĩ wa tabarĩra itũ ya Kĩmũrĩ. Mũthenya wa ũmũthĩ wa mbere nĩ mwageithio nĩ Njenga, nĩ aracokire na ndakĩrĩ na ũru, akĩnjĩra ndĩkĩmũgeithie na nĩ amwendete. Agĩikara wega rĩ, no gũka egũgĩka tũgĩthiĩ na mbere na wĩra ũyũ wa Ngai. Ĩni na ngeithi ingĩ nderwo nĩ atĩ Gaceri, wakiri Gaceri, twanyita ndũmĩrĩri yakwa ya Kamau na Njoroge nĩ tũkũmwĩta, no na inyuĩ twamwĩta mũgagĩtũhe andũ nao mena nyitĩro. Gaceri aigua, mũrata witũ mũno mũno mũno. Ithagumia ritũ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ Jakubu 1:4. Jakubu 1:4 ĩrauga, rekei gũkirĩrĩria kwanyu kũrute wĩra wakuo, nĩgetha mũtuĩke andũ agĩrĩru kũna na agima, mũtarĩ na ũndũ mwagĩte. Rekei gũkirĩrĩria kwanyu kũrute wĩra wakuo, nĩgetha mũtuĩke andũ agĩrĩru kũna na agima, mũtarĩ na ũndũ mwagĩte. Ndĩna wakiri Fanya Mambo Kinuthia, karibu sana. Thank you very much. Nĩ Ũrĩ o ndakena. mũndũ? Ngai nĩ amenyereire. Ndaiguĩte ta wĩ mũhonoku kana nĩ gwĩtĩkia? Twĩ ndũgũ mũno na Ngai. Ndũgũ ya mwanya. Akanyenda ngamwenda, twĩ ndũgũ ya mwanya. Nĩkĩo tũtũire. Nĩ atũiguagĩra tha o mũthenya, agatũkĩria. So tugaga nĩ Ngai gũtũiguĩra tha. Nyina nĩ hena mũthata wakwa wĩtagwo Mũyahudi Ndĩritũ Mũkũrinũ, anjĩraga wokĩra rũcinĩ ũkahoya rũtha gũtinda. Tondũ gũkũ nĩ kwa Ngai, ũkahoya rũtha. Because we rent. Geithia andũ. Mũkĩrai ngeithi ciakwa niĩ ta Fanya Mambo Kinuthia, na ũnjĩtĩkĩrie ndĩmũgeithie na ndĩmwĩre nĩ mwageithio nĩ andũ a Dagoretti South, tondũ kũu nĩkuo nyumaga. Niĩ rwagĩ rũrĩa rũnũmaga ũtukũ nĩ rwa Dagoretti South, nĩkuo njiarirwo, nĩkuo nyumaga, nĩkuo njikaraga. So ngakiuga mwĩroreri wothe wa Inoro harĩa ũngĩkorwo wamũkĩre ngeithi cia mwanya, na nĩ ndĩrakena nĩ gũkorwo ndĩ haha twaranĩrie, tũiguane, tũmenyane. Thengiũ mũno. Na ena kĩũria ngwĩrĩtwo nyambe ngũrie gĩkĩohithie. Atĩ nĩ Agĩkũyũ aigana mathurĩtwo sub county 14 na sub county 17 cia Nairobi. Na nĩ macibũ aigana Agĩkũyũ county ya Nairobi? Ĩyo nĩ homework. Kĩwambe ona ma OCS atĩ data na nĩkĩo mũtarĩ mwagĩa na gĩtĩ kĩa gavana, na atĩ na nĩkĩo tũtakagĩa gĩtĩ kĩa gavana Nairobi. Ningĩ ndĩna Bosco Mũtegi, karibu sana. Mũtegi. Nĩ kwega mũno. Thank you. Geithia andũ. Nĩ wega mũno. So tũgakena mũno nĩ tondũ nĩ wĩra ũyũ mũrutaga tawe nawe ũmwe arĩa maragia ũhoro wa siasa kabora, andũ makathikĩrĩria kabora matene venya. Na nĩ rwĩ ngũkethie nĩ andũ a kũrĩa Embu. Kwĩ atumia nĩ nao barĩa mathikore vandũ betagwo Gatori, nyina wa Nderitu na andũ a mũthemba ũcio mambĩra ngũkethie nĩ ũraruta wĩra mwega, na tũgakena kĩroko kĩa ũmũthĩ tondũ Ngai nĩ mũtonyu kĩroko kĩa ũmũthĩ, na nĩ wega tũkorwo twĩna mwĩvoko twĩ ta Akenya. Ona kuna hena ũguo kũvana tũkeyũmĩrĩria. Thank you. Ndonire Deputy President tararĩ Embu. Kithure Kindiki. Ararĩ kũndũ kũrĩa gwĩtagwo Mbeere North. O gũkũ kwa Ũrũkũ. Kũrĩa kwa Rũkũ. Rũkũ rũu nĩ Rũkũ thaa ino rũu nĩ national. Rĩu koguo nĩ rũraumire Mbeere North. North rĩu nĩ kũu nĩkuo aumĩte. Kũu kũratuĩka rĩu nĩ kũrethagathaguo by elections rĩu. Kũu andũ mainĩte mũno mararia ũhoro wa gĩtĩ kĩu. Rĩu by irakora andũ mũgwanja marenda gĩtĩ. Nĩ engĩ ana ti mũgwanja theri. Okay. Sawa, sawa. Ndĩrerirwo atĩrĩrĩ, serious ones there are 7. Ĩni no ũguo ndĩrakĩragwo tondũ gĩkĩo. Ningĩ twĩna Joshua Mwangi. Joshua, karibu sana. Thank you mũno. Ũrĩ o kuo? My brother, niĩ ndĩ o kuo. Na kũnjĩtĩkĩria ngĩambe ngĩkĩgeithie mwĩroreri witũ hamwe na panelist arĩa tũkĩrĩ nao, na ndakena kinya nĩ gũtũrehera mũndũ wa kũrĩa Embu. Tukĩigue rũrĩmĩ rũu rwa mwena ũrĩa. Niĩ ndauma Metumi na Murang'a nĩ kwega, na andũ a Murang'a yothe kuma kũrĩa Mathioya, Kangema, Kĩharu, Maragwa, Kĩgũmũ, Kandara na Gatanga nĩ athikĩrĩria oma na arũmĩrĩri a station ĩno. Ta rĩu nĩndĩramenya mĩkawa-inĩ, tondũ athuri akorwo nĩ kũrĩa kwa macani nĩ hĩndĩ makiumĩra hau ũguo, nĩ hĩndĩ marerora mone ũrĩa tũramũrĩka bũrũri. Na kwĩ ũhoro ũgũkorwo ũkĩhanĩka kũrĩa Murang'a sekendi 10, ũnjĩtĩkĩrie ngwete ũhoro wa Murang'a Investment Conference, kĩgomano gĩthondeketwo nĩ gavana Irũngũ wa Kang'ata gĩa gũ showcase Murang'a nĩgetha ĩtuĩke an investment hub. Na ũhoro ũcio wakorwo ũkĩhanĩka kũrĩa Thika Greens mweri ũroka, na no ũrie andũ no ũigue andũ Atĩ makĩũria. Murang'a Investment Conference. Conference. Nĩ kĩgomano gĩa gũka kuonania onjoria na opportunity iria ciĩ Murang'a ingĩonjorithio. Na rĩrĩ no ngwĩre atĩ nĩ tũkoretwo na thĩna wa ayuthi kwaga mawĩra, ayuthi kwaga mawĩra. Na ũngĩũka kũrĩa Murang'a, ta rĩu ũngĩoya kuma Keno gũka haha Blue Post, kahinda-inĩ ka mĩaka 6 nĩ gũkĩte indo cituĩkaga pack house cia avocado na matunda na igacreate wĩra mũno. Ta rĩu ũngĩthiĩ harĩa Keno, harĩa ndigũkĩenda kũgweta kĩganda kĩu, no ũngĩikũrũka harĩa Keno ũrorete na Keno, harĩa ũgũthiĩ wahĩtũka kanitha wa ACK, hau mbere hena kĩganda kĩnene mũno. Na ũngĩthiĩ hau ta rĩu thaa ici wone ũrĩa anake a Kandara, a Gatanga maraikũrũka hau makĩtwara avocado, tondũ nĩ ũretĩkĩrio ũrehe wĩ mũrĩmi na makagũrwo na kiro. Nĩ ũhoro mwega mũno. Tĩri wa tairo nĩ umaga kũrĩa gwitũ Gaturi na Murang'a, no tondũ tũkĩgĩa na kĩganda gĩa tairo. Na ũhoro ũcio nĩ ũnyitĩrĩirwo mũno nĩ athuri arĩa twĩtaga eminent persons, arĩa maheirwo wĩra nĩ Irũngũ wa Kang'ata gavana amũteithĩrĩrie, na chairman wa Royal Media Services ndamenya hau thĩinĩ, na no wega kinya nĩgetha ngũke nake. No ngwendaga gũtheria hau, ti kũheo maheirwo wĩra, nĩ kũhoywo mahoirwo. Mahoirwo. Marehe ũtonga wa meciria Ũtonga wa na indo. meciria. Na no wega tondũ nĩ metĩkĩrire, no wega tondũ nĩ metĩkĩrire. Na nĩ Ĩno they were appointed, I know. Ĩĩ, na ũngĩona Murang'a ĩgĩthiĩ ũguo, ĩrakwĩra there are great brains behind ũguo. Kũrekĩka ũcoke ũnjĩtĩkĩrie ngwĩte kaũndũ karahanĩkire mũthenya wa ira. Kwĩ mũtino ũrahanĩkire mũru mũno kũrĩa Tetũ Nyĩrĩ, na ũngĩrora ngari ĩrĩa ĩrakire mũtino ũcio mathaa ma mũthenya nĩ ĩrarekondetwo, I think along Thika Super Highway. Nĩ ngari ici ithiaga ikĩinagio barabara ta iraina ndaci. Na ũngĩũka weekends, kwanja ũrũgame harĩa Keno, harĩa Keno he moroi hau, ũngĩthiĩ hau parking-inĩ tu ũrũgame mathaa maku ma thaa 4 kinya thaa 8 cia mũthenya, Sundays mostly, wone nĩ ngari icio cikoragwo ciumĩte mwena wa Nairobi na ikuĩte mbeũ njĩthĩ, na ũgakora kwa mbathi na rĩngĩ capacity nĩ andũ 33, ĩna ciana ta 50. Ũcoke wone ngari-inĩ icio mĩtugo ĩrĩa ĩrarutĩrwo kuo njo nĩ ũrebi, is like a moving bar, nĩ bar ĩra move na mũtwarithĩrie mũru. No wega tũkorwo tũkĩ borithi marute wĩra wao. Hĩndĩ ĩrĩa mũtikĩire Mĩcuki arĩ minister wa transport, mĩtugo ta ĩyo kwarĩ na order thĩinĩ wa barabara, mĩtugo ta ĩyo ndĩonekaga. Na tondũ mweci Mĩcuki tuge wagĩthiĩ ndakĩrĩ traffic wa gũthiĩ kũnyita ngari rĩ, kwahũthĩkaga borithi rĩ, onokorwo mweci wa Mĩcuki nĩakĩhurũkire rĩ, wenda kuga borithi iria ciothe ciarĩ Kenya hĩndĩ ĩyo ya Mĩcuki ciahurũkire na Mĩcuki? Nĩkĩo mĩtugo ĩno ĩrathiĩ na mbere. Namba 2, tũkiuga ningĩ Mĩcuki akiuma kaburi oke atũteithie, na nĩ ithuĩ twĩ muoyo twagĩrĩirwo kũruta wĩra. Minister wa transport areka atĩa? Mĩtugo ĩyo nĩ yagĩrĩirwo ĩrorwo na kũgĩe na discipline nĩgetha tũtige gũte mĩoyo ũguo, mĩoyo tũngĩcĩbire surely. Niĩ na kĩũria gĩakwa nĩ atĩ ngari icio tondũ ndĩcionaga, ũngĩtara kuma nĩ gũcionana kuma rĩu harĩa Juja ũyũ koguo nginya hau Rũirũ rĩ, either imwe ikoragwo ciumĩte bypass kana Thika Road, nĩ ũcionaga. Ndĩũragia tondũ nĩ nyonaga ngĩrũgamio nĩ borithi rĩ, mandũgamagia gwĩka atĩa? No icio nĩ wonaga itirarũgamio, icio nĩ wanyita. Ona ciarũgamio Ona rĩ. kwĩna mũthenya ũngĩ ici ciarĩ metagwo Subaru Boys, nĩmo? Yes, Subaru Boys. Nĩ njĩra kũmona maumĩte na Juja ũguo, makahĩtũka handũ o hau ũguo, ngacoka ngakora ihũranĩte haha kĩhunguro. Rĩu ũkeuria atĩ ngari 18 ihĩtũkire kũna kũndũ gũkũ kwĩna borithi ĩno, icio nĩtũraria. No borithi nĩ mageithanagia mũno na matereba ngari icio. Ngari yarũgama ũkona borithi nĩ athira nĩ mageithania. No twende gũkĩmenya ngeithi icio igeithanagio nĩ kĩ gĩkoragwo kĩ guoko-inĩ kũrĩa kũrageithio ũrĩa ũngĩ. Atĩ ũndoke rĩu rĩ, ũmũthĩ na ningĩ no kaũndũ kangĩ tũngĩenda kũgweta harĩ ũhoro ũyũ wĩgiĩ investment ya ũrũmagĩrĩra nĩ atĩ rita rĩa mbere macani fanya mambo ma kwanyu Murang'a nĩ magũkorwo makĩgũrwo nĩ Faranja. Ĩĩ, na nĩ branded. Na nĩ branded. Ũguo na mũndũ wĩna nja aragũra Ndagũkũrire icani meciria ya macio no maumire kũrĩ andũ ta ndagĩtarĩ. Na no gĩtĩo kĩnene tondũ nĩ kuonania ngoro njega ya arĩa marĩ wathani-inĩ, tondũ arĩ you see na hau kabere ta rĩu nĩ ũkũririkana chairman Peter Muga ona na oka Murang'a na nĩ kwĩrutĩra arutĩra gũtongoria kambuni ĩrĩa ĩtongoretie ya maĩ ĩtagwo Mwasco, no oka kuo kuoneka tarĩ gĩtĩ arenda akarumwo ũguo. No wega Irũngũ wa Kang'ata ũguo onanĩtie atĩ no accommodate meciria mangĩ Nĩ ũhoro mũnene. moka mamũteithie gũtwara kaunti na mbere. Rĩu Kwĩna maũndũ maingĩ mũno mekĩkĩte, wakiri Fanya Mambo na Mutegi na mothe na mwageithio nĩ PS mũthuri ti Patrick Maritu. Twageithĩka. PS wa defense. Kũratuĩka nĩ gwatuo itua rĩa atĩ deputy chief justice, majaji marĩa athurire, ndarĩ na ũigĩrĩrĩki wa ũhoro ta ũcio. No nyende tu tondũ nĩwe wakiri ũtwĩre nĩkĩ kĩu, tondũ ningĩ kũratuĩka atĩ ona ũhoro wĩgiĩ mbunge itũ ti constitution, onao nĩbatiĩ kũingatwo, no nao ĩbatiĩ gũtuo cira ũcio. Tũtwĩre atĩrĩrĩ, kĩũndũ gĩkĩ rĩ kĩragũtũma mũthuri ti Joyfule Gachagua acoke thirikari-inĩ? Nĩ wega, he kaũndũ ingĩenda gũtheria, na nĩ wega kũnyita kĩwatho ũrĩa hagĩrĩirwo gũkorwo hagĩthiĩ. Watho ugĩte atĩrĩrĩ, process ya deputy president kana president impeachment rĩ, nĩ ya thikũ 60. No wega twambe tũtherie hau. So 60 days. Within 60 days nĩ harĩ na kahinda kaiganu mũno ga kũruta wĩra ũcio. Mũtino ũrĩa wonekire nĩ rĩrĩ, around ngwĩciria kwarĩ October mweri 22 agĩũka kũ impeachwo. Chief Justice wa Kenya arĩ muoyo, ndakuĩte, na ona ũkorwo hihi akĩrĩ mũrwaru kana harĩa arĩ, nĩ harĩ na ũhoti wa Chief Justice, tondũ thikũ ici macira marĩa maingĩ igoti-inĩ marabairwo electronically. Ũguo ona judgment ĩyo, tondũ nĩ ndĩrarĩ na kanya ga kũmĩthoma, ĩraugire atĩrĩrĩ, Chief Justice no akorwo ndarĩ gũkũ physically, no electronically Chief Justice nĩ arĩ available. Na kĩrĩa gĩatũmire Deputy Chief Justice Philomena Mwilu kũhĩtũkia atĩ nĩ acagũra judge bench ũtukũ kwĩna nduma, nĩho haragia andũ, tondũ decision ĩyo yamĩkagwo thaa 5 cia ũtukũ. Tũkeyũria atĩrĩrĩ, ithuĩ tũngĩnyitwo ũrĩa wanyitwo wĩikio gacero Friday, wĩragwo igoti no wonekanire Monday, kũrwo gĩkorwo kwanja kwĩna public holiday, nĩ wona thĩna. No kesi ĩno ya Gachagua nĩ kũragĩa na agency ya nginya gũ constitute bench thaa 5:30 cia ũtukũ, na hena kahinda ga 60 days. Ona korwo nĩ metereire wiki ng'ima rĩ, ona korwo Chief Justice ndakĩrĩ hakuhĩ rĩ, nĩ angĩokire a constitute bench. Rĩu kĩrĩa kĩrarora igoti rĩtiraroraga kana ona process ĩyo ya kana we wena hinya ũcio, na nĩ kĩwatho nĩ marakiugire ndarĩ. Kĩrĩa mararoraga nĩ rĩrĩ, nĩ harĩ maũndũ ũngĩka to defeat justice, tondũ korwo meragwo within 24 hours mũkorwo mũrĩkĩtie process ya impeachment rĩ, no wone gĩtũmi gĩa gũtũma mateng'ere ũguo. Ũguo gũkorwo atĩ nĩ mamũcagũranire na magĩkĩra bench ũtukũ, na gũgĩtuĩka atĩ nĩ gũka gũikarwo gwĩ Saturday, ũkeyũria ihenya rĩrĩ rĩarĩ rĩa wĩra ũrĩkũ. Nĩ mangĩarekire ta rĩu tawe ona ũngĩthiĩ ũthitwo, nĩ wagĩrĩirwo kũheo kahinda karĩa ino ona tũgoti, ona igoti rĩrĩa rĩtakoragwo na maũndũ maritũ mũno rĩgĩtwo small claims rĩ, ĩ ta rĩu tũngĩkorwo na mathirĩ tũtwarane small claims, ta maka nĩ ũheagwo 14 days cia gũ submit submissions ciaku. Nĩ ingĩũka njuge Nderitũ nĩ aranjiĩire 200,000, gũtingĩũka gũthondekwo gwĩrwo nĩ gwathondekwo, jaji nĩ onekana ũtukũ rũciũ nĩ ũgacirithio. We nĩ ũkũheo thikũ 14 ũharĩrie defense yaku, ũhote kuga ĩhĩ nĩ ndamũrĩhĩte ici na ici na ici kana ĩke atĩa. No haha hatuĩka rĩu kĩrĩa kwahanire Rigathi Gachagua, na hĩndĩ ĩyo niĩ ndakĩmũhũraga mũno tondũ ndarumagia thirikari ĩ ng'ima, no mũhaka tũkaria ma wa kĩwatho na kĩhoto atĩ ũrĩa gwathire nĩ gũtunywo tunyagwo haki yake ya gĩkatiba ya kũbanga defense yaku, tondũ tarĩu ona ũngĩigirwo kĩũndũ kĩũru ta mandarĩ, ũcoke wĩrwo nĩ ũgacirithio rũciũ rĩ, ũcio ti mũndũ ũrenda gũkuoha. Kana mũndũ akwĩre wĩna cira wa mada, rĩkĩo kĩrĩa na cira wa mada rĩ, acoke ũrie e penalty ya kũragana nĩ kĩ, robbery with violence, erwo nĩ gũitwo, ũhũrĩre mũndũ ũrĩa wĩitanaga ũmwĩre hangman, harĩria mũkwa, harĩria maũndũ maku mothe, nĩ ũgaita mũndũ sande kĩrĩa weka rĩ. Thagathaka mĩthoko. Ĩni tondũ rĩu kĩrĩa mekaga rĩ, rĩrĩa mwatua kuga atĩ Deputy President Rigathi wa Gachagua rĩ nĩ athondekerwo bench rĩ, mwacoka mwanjia kũbanga preparation cia swearing in ya deputy president rĩ, na njĩra nguhĩ kĩrĩa mweka rĩ nĩ kwĩra wera ũyũ nĩ ndĩragũtwarire igoti-inĩ, na makĩria ma ũguo rĩ, nĩ ndĩrahũrire mũndũ ũrĩa wĩitanaga, ndĩramwĩra ethe mũkanda ũrĩa mwega biũ tondũ nĩ agacuria mũndũ gwĩ Sunday. Rĩu ũguo nĩguo gwathire, na nĩkĩo igoti ũkuona rĩracokire makinya na thutha rĩuga gũtiagĩrĩirwo gũkorwo kũhana ũguo. Kũu kũbatiĩ gũthiĩ nako? Kũbatiĩ gũthiĩ atĩrĩrĩ, rĩu rĩ, process ya gũ constitute bench ĩno rĩ, nĩ yonekana ndĩarĩ njega. Na mũndũ ũrĩa wathondekire bench ĩno nĩonekana ndagĩrĩirwo gũkorwo agĩthondeka bench ĩyo. Rĩu kĩrĩa igoti rĩgwĩka rĩ, cira ũcio bairo ĩyo nĩ ĩracokirio gwĩ Chief Justice. Chief Justice rĩu agũthondeka bench njerũ ĩthikĩrĩrie horo ũcio na cira ũrĩa wĩ haha rĩ, tondũ kwarĩ na macira maingĩ, ndenda gũtaũrĩra Kenya cira ũrĩa wĩ haha warĩ cira wa rĩrĩ, ũyũ specifically warĩ cira wa kuga atĩrĩrĩ, matirenda Deputy President Kindiki arĩe kiapo, ndakambe kũrĩa kiapo, ndakambe kwĩhĩtithio nginya cira ũyũ wĩke atĩa, ũthikĩrĩrio. Rĩu rĩ makiuga ĩhĩ nĩ akũrĩa kiapo ĩ, kũngĩgoka thĩna nĩ mũgacoka kĩ, na nĩguo igoti rĩaugire. Rĩu thĩna ndwagĩcoka, nĩ macoka igoti-inĩ. Rĩu tondũ andũ aya maikarire hau na njĩra ĩtagĩrĩire rĩ, cira ũyũ wa upswearing nĩ gũthikĩrĩrio gũthikĩrĩrio rĩngĩ. So gũgũthondekwo bench ĩngĩ nĩ Chief Justice, na ũrĩa kwagĩrĩirwo nĩ mathikĩrĩrie cira wa kũũria atĩrĩrĩ, nĩ kwagĩrĩirwo Kindiki gũthiĩ kũapishwo ũguo apishirwo, nĩ agĩrĩirwo nĩ kũrĩa kiapo. So Kenya nĩ ta kuga thaa ici ĩna deputy president arabu ĩna vice president, tondũ vice president nĩ ũrĩa appointagwo nĩ president ta Saitoti, no deputy president nĩ ũrĩa ũthuranagĩrio hamwe na kĩ, na president. Tatwĩre atĩrĩrĩ, ĩ nĩguo maitwe kũrĩa kamĩa ndathererwo. Ĩ Chief Justice angĩrega gũthura bench? Mwa mbere ndangĩrega gũthura bench. Two, no kwĩrwo ũyũ nĩ ũndũ mũhĩtũke na ihinda, na tondũ tuonaga bũrũri ũyũ court orders maita maingĩ ona ititĩagwo rĩ, ona kũngĩtuo ũguo rĩ, ĩgũikara status quo kana kũbatiĩ atĩ gũthiĩ na Hena thĩna. The Chief Justice ndangĩ disobey orders cia her own court. Rĩrĩ nĩ igoti rĩake, aya nĩ maabithaa make, nĩ maikara mabuata watho mauga ũũ nĩ itua ritũ. Ta njĩra, ta imagine Chief Justice angĩaga gũbuata court order, no ũngĩgabuata court order Kenya? Haya, nĩ akĩbuata, nĩ athondeka bench ĩngĩ. Then Rĩu bench ĩno yathondekwo rĩ, niĩ ingĩhoya nao arĩa angĩ matigeke taya kwanjia kũmwĩra rũciũ nĩ mũgathikĩrĩrio, maheo ihinda rĩa kĩwatho rĩrĩa rĩagĩrĩire, merwo come and prepare your defense, na rĩu magĩcemania igoti-inĩ. Ũguo cira ũcio ũkoniĩ gũthikĩrĩrio gũgũcoya in kwa deputy president wagĩrĩirwo gũthikĩrĩrio afresh kana nĩ kwagĩrĩire. Rĩu igoti no rĩgĩthiĩ rĩgĩtue nĩ agĩrĩire, tondũ rĩu ũramenya this other bench no ĩthiĩ ĩfind yuge nĩ ma nĩ agĩrĩirwo gũtuĩka sworn in, kana no yũke yuge ĩhĩ nĩ mwahĩtirie nĩ kũmũswear in. No court of appeal kana high court? Ĩ high court, nĩ high court, ĩ. Na kũngĩtua itua rĩu no gũthio ningĩ Ĩ, no rĩcoke court of appeal, no gũthio nginya Supreme Court? Yes. Koguo hena gathabarĩ. Hena gathabarĩ, no hau tũrĩ for now, reke twĩtĩkĩre atĩ nĩ tũrakena tondũ igoti nĩ rĩahota kwĩ-redeem. Rĩu nĩ hakinyĩte handũ andũ makona ta igoti ritũ rĩna mahĩtia, tondũ niĩ reke ngwĩre, nĩ niĩ njĩraga andũ ma niĩ for a very long time niĩ nĩ ndahũranaga na Deputy President Rigathi wa Gachagua, tondũ marutaga wĩra na William Ruto, na nĩ ndona William Ruto nĩ arahinyĩrĩria Kenya. No he handũ hakinyire ngiuga, wait a minute, niĩ ona ingĩkũmena kana ngorwo ndĩna thĩna nawe, haki yaku ya gĩkatiba ndingĩenda ũtunywo, tondũ ndahũra hĩ ũgĩtunywo, rũciũ nĩ niĩ ngatunywo na andũ nĩ makahũra kĩ, makahũra hĩ. Nä njå nä tå cokeria twathiathia na harä atä ona mbunge ĩtuĩkaga ti constitutional tondũ ndĩkinyĩtie gĩkĩro gĩa gender. Two thirds, Ĩyo no gũtura koguo nĩ kuga atĩa, hihi ona matua marĩa nao mangĩkorwo nao makiuma thĩinĩ wa mbunge namo nĩ magoti, nĩ matua rĩngĩ nao matakĩrĩ metĩkĩrĩkie watho. Bosco, tondũ tũrakĩonire kwanyu deputy president mũthuri ti deputy president Kithure Kindiki, he kaũndũ ndĩronire amake aroiga andũ acio mũgwanja nĩ gũgwethwo mũndũ ũmwe ũrĩa ũkarũĩra gĩtĩ kĩa mũndũ ũrĩa wĩtagwo Ũrũkũ, na araririkania atĩ bendera ti gĩtambaya, arute wĩra atige kuga atĩ thirikari nĩ ĩgwĩkĩra, we nĩwe thirikari. Na ararĩ na deputy president anga nĩ ararĩ ta mũrakaru kana ta mũndũ wendaga gwĩkĩra authority. Matuĩka atĩrĩrĩ, no acio angĩ nao rĩ nĩ megũkorwo maheo mawĩra, waiguire ũguo, gũtigwo mũndũ ũmwe ũrĩa ũkarũĩra gĩtĩ kĩa Rũkũ. Gũkerwo atĩrĩrĩ, gĩkĩ nĩkĩo gĩkorwo gĩkĩgeranio atĩ kĩa mbere kĩa deputy president Kithure Kindiki kwa assert authority yake thĩinĩ wa Mount Kenya East. Meciria maku? Thank you. Na mbere ya ngũcokeria kĩũria kĩu ndũkũmbĩtĩkĩria tu nĩ naĩ kĩrathire kĩa andũ arĩa mathomaga sheria. No inge nokora ndiacoka thaa 8. No tinwambuge one word. Ni muthomu judgment ĩrĩa ya court of appeal, and it's very simple. Kwĩ vandu ĩraria kauga kuthondeka panel ya judges is an administrative issues kana nĩ kaũndũ ka kĩofisi. Ne kauga wega DCJ, kwĩ party ĩrauga aĩ na powers, no conclusively ikauga ndaĩ na powers cia gũkora akĩthondeka panel ĩrĩa. Impeachment ya nĩ twere kesi icio, kesi iyo nĩ maita maĩrĩ. Kesi iyo ya court of appeal ya Rigathi Gachagua ĩrarĩrĩria ũhoro wa judges specifically. The substantive case ĩ thĩinĩ wa high court. Kesi ĩrĩa ĩnyitĩte ũhoro wa arutwo kana ndakarutwo kana kĩndũ ndagapishwe ĩ thĩinĩ wa high court, na nĩ vĩndĩ mae kavinda karĩa gekatagwa gũ submit submissions, so twĩ kũrasa ũguo. Rigathi Gachagua augaga no nginya makathiĩ nginya Supreme Court. Savarĩ ĩyo nĩ ndasa. Enough of that. Koguo tuge bado twĩ kũrasa mũno. No twekore nginya 2028? Definitely. That's it. Ũcio nĩguo ũma. Tondũ rĩu wakora kesi ĩ high court ĩrĩa the substantive case. By the way, ati substantive case ndĩrĩ yacirwo? No, never. Ona ndĩrĩ yambĩrĩrio? Hapana, rĩu nĩ vĩndĩ mae submissions, wakiri agaikĩrwo document, ũyũ ũngĩ nake acokie. That's where they Macoka are. maheo date. Tondũ rĩu kesi ĩrĩa ĩ court of appeal ĩrarĩrĩria judges aya ĩ nĩ ma are they put together in the right way. Koguo tu nĩ ta yaroraga atĩ kĩndĩ kĩndakehĩtithio tu. No ndaugaga ũhoro wĩgiĩ kĩrĩa gĩatũmire Impeachment process and all that rĩu. Okay, no ndakĩ Vau nĩvo rĩu tũrĩ. Macira mau nĩ maingĩ. Very good. Cira ũmwe rĩ, ũrĩa substantive wa kwarĩrĩria content kĩrĩa gĩatũmire aimpeachwo rĩ, cira ũcio wĩ, that's a separate case. No, cira ũrĩa wĩ no, haha nĩguo rĩ, maitũ amenye rĩ. ũkoniĩ rĩrĩ. Substantive case nĩ nyambĩrĩrie? Aca. Bado. Okay. Ona ĩrĩa ya Kĩrũgũya, Cirie hau. so so another story. Nani anga Kĩrũgũya? Kwĩna Kwĩna kwa- kwĩna ya Kĩrũgũya kũrĩa. Okay, na kwĩna ya Kĩrũgũya. Ĩrĩa yatwarĩtwo nĩ MCA. Okay, sasa. So away from that, so kĩrĩa gĩkĩ wauria ũhoro wa Mount Kenya East na Kithure Kindiki, na nĩ ũraugire ũhoro wa andũ acio maretia itĩ nga nĩ magathura ũmwe. What he is simply saying, nĩ kũratuĩka Kithure Kindiki akĩama kĩa UDA, na nĩ arauga akauga andũ acio nĩ wega makavirwo through a process ya nominations nĩgetha mathure candidate ũrĩa mwega ũkora agĩcindana na arĩa angĩ a mwena wa deputy president na kina JB na Lenny Kivuti and all that. Rĩu ũma nĩ atĩ kesi ĩyo, gĩtĩ kĩu kĩa mbere north is a litmus test kana kanyamũ karĩa getagwo gũikia ndia mũtĩ nĩgetha rĩu tũmenye nũ kwĩna andũ ĩ wĩna vinya, be it the deputy president or the president himself, be it andũ wa Munyoro, be it Lenny Kivuti and JB Muturi. Na JB Muturi, ũririkane gĩtĩ kĩu nĩ gĩake, nĩ kĩa DP, kĩama kĩa DP, so it means a lot to him. Aruci gĩtĩ kĩu ndakavotaga gũkũga in the national politics. Koguo ĩgakorwo ĩrĩ indictment. Because what he has, yeah, of course, tondũ rĩu gĩtĩ kĩrĩa enakĩo thaa ino nĩ Atĩ gĩtĩ no itwa gĩtĩo kĩu kĩmwe kĩa MP? Ahe, aena kĩu ingĩ, aena kĩu kĩa MP na gĩa senator wa Embu. No ndauga no harĩ MP no kĩu. Gũtirĩ wĩngĩ no ũcio. Kĩu kĩa rũkũ. Koguo angĩruci kĩu nũkuona rĩu varĩa akagĩa mathĩna international politics, so rĩu nĩ kufa kupona. That's how it is so far. To give you an analysis, vara wava vana in the vara on the ground roko vana kwina faction ivo ya JB Muturi na Lenny Kivuti. Lenny Kivuti ai na tight rope no mundu akinyaga mukanda ukina ina goguo. Why? Ni arenda gĩtĩ kĩa governor 2027, so whoever he supports ni wegire ni gwira gwatuika nginya rũkwamwĩra ũngĩrega kũgitĩra vendera unge, what he is saying, ũngĩrega kũrũmĩrĩria gũ support candidate ũrĩa vendera ĩra support, tũtiga support gĩtĩ kĩa gavana. Onakorwo warĩ wa DP? Yes. No rĩu no athurwo nĩ thirikari ya UDA? Yes, ũrĩkũ? Ndauga rũkũ rĩ, athurĩtwo nĩ kĩama kĩa DP. Of course, eh. No rĩu Aratetera thaino, aratetera UDA because he's in the government. Nĩ ũraheirwo wĩra. Ĩno nĩ ũraberwo wĩra tondũ rĩu mũndũ agitagĩra kĩthure kĩndĩ kĩna ũraugire wĩ na vendera, ũbatiĩ kũgitĩra vendera, kwĩra wananchi maendeleo marĩa marekwa, kwarĩrĩria vendera, kwarĩrĩria andũ a so rũkũ right now has no choice no asupportire thirikari, candidate wa thirikari. Na nokĩo arasupport nĩ Kithure Kindiki. So what is at play varia, just to tell you Watu wa function in summary, uga nĩ ya Kivuti na JB? Yes. Iwe ĩngĩ nayo nĩ yao? No rĩu kũroneka JB na Lenny Kivuti eventually mahota kũnyitana na the others, but right now as we speak maya ĩrĩ mayonga. Rĩu nĩguo nakwĩra vau nĩ kavĩndĩ meruka tondũ rĩu Lene Kivuti, how he behaves in that arrangement determines whether he will be kana ũkathurwa 2022 as a governor. Na Cecil Mbarire ĩno tamu yake ya mbere. Yes. Koguo nĩ akorwo akĩ-defend gĩtĩ. Nĩ ara defend gĩtĩ kũruguru anake Cecil Mbarire wanake rĩu ena kĩama kĩa UDA candidate ũrĩa akũreta nake no nginya rĩu a make sure nake nĩweka atĩa O, nĩ koguo wacinda. Deputy president na governor na maukorwo mena candidate wa UDA. Na nginya ruku, but problem ĩrĩa ĩ vau mbere north politics nĩ very different from anywhere else. Why? Ĩdeterminagwo nĩ mĩhĩrĩga, clanism, very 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 important. Atĩ mĩhĩrĩga? Mĩhĩrĩga, clanism. Okay. Kwĩ mũhĩrĩga wa Irumbi na Thagana. Tũrereno so wakora that's the truth. Koguo wakora ndwa mũhĩrĩga wakwa no ndage gũgũikĩria kura koguo tũra support. Nĩ a majority. Well, it's arguable, not they are almost in equal measure, not riu anagokora mwenge kamwe nini. What matters is mũhĩrĩga waku who is Tau rũkũ athurĩtwo tondũ nĩ wa mũhĩrĩga ũrĩkũ? Ndathurĩtwo tondũ wa mũhĩrĩga. Well, mĩhĩrĩga ĩyo nĩ ĩrathiĩ ĩkĩnyivaga ĩkĩthiraga, to be sincere. Oh, okay. Tondũ ta rĩu, to give you an example, Lene Kivuti na JB Muturi, they are from different clans na But within- matiĩgucanaga previously, no rĩu nĩ megucana. No nĩ ya mbere. Nĩ ya mbere, no from the same village actually. Okay. No matitũraga megucanaga rĩu. Koguo what will determine that position, one nĩ clanism, two nĩ political party, third nĩ mbeca. Okay, waigua kaũndũ kau, clans. Yes. Gwacoka mbeca na kĩ kĩngĩ? Na political functions. Na political funds. Formations, political na parties. mbeca. Na mũno mũno nĩ mũrangi. Atĩrĩrĩ, teke nawe ngwehereria hanini Joshua. Nacio iria irario rĩ, tau no igua kaũndũ kau. Koguo nĩ kuga atĩ akorwo candidates ũrĩa hihi ũrũkwaga akiuga nĩwe agĩsupportwo nĩ angĩ nĩ gatuĩka te nake ũrĩa nĩ agĩa na nyitĩro deputy president, mũthuri ti Kithure Kindiki na hotwo hihi either kĩama gĩtuĩke nĩ UDA kana no ngwĩciria hĩndĩ ĩyo kĩama kĩa Mũnyoro nĩ gĩgũkorwo gĩakĩrugũrio, ngwĩciria gĩkarugũrio Thursday onakorwo ndirahĩtia. Rĩu kwĩna andũ angĩ nao marauga atĩrĩ ti ciaca cia gĩkũyũ-inĩ rĩ, nĩ ũndũ wa gatua gaka rĩ, tondũ nĩ njũĩ nĩ wendete mũno kamũcamo kau rĩ, na tũngwĩte twambe tũkũhe ihinda wambe ũrakarũke. Kwĩ hĩndĩ warĩtie tũkĩona twarĩ mũrakaru anga ndĩ ndĩamba kwehera gĩtĩ-inĩ kĩa budget. Andũ makauga atĩrĩrĩ, Joshua, ĩ nĩ marĩ gathĩ nĩ eherire thirikari-inĩ, no hihi kwaga gũkorwo atĩ nake nĩ athiĩte hathara nene, kaba mangĩaikarire na Gachagua. Ĩno nĩ broad based kũratuĩka mena appetite matarĩ matirĩ maraigania. Nĩwe wĩragwo atĩ ũkaingĩria kĩongo ona no ũrenda kũingĩria iguku. Ũcio nĩ ũndũ ũmwe. Number two, gwatuĩka atĩrĩrĩ, andũ arĩa mamũingatire rĩ nĩ marona ta matagathura, koguo hihi nĩ kĩrĩa hihi mangĩkĩona. Na gwacoka ũkerwo atĩrĩrĩ, ĩ president angĩona kaba gũkĩndirwo na Gachagua, tondũ akorwo ona inyuĩ mũtirandeithia gũcokia Gĩkũyũ mwena wakwa rĩ, na no inyuĩ mwateithĩrĩirie kũingata Rigathĩ rĩ, ingĩkiuga atĩrĩrĩ Joyful rĩ Bwana mbare ndorĩ horoho ĩ. Bwana David, Ũkĩndeithie. Nĩ twambe tũcoke na thutha hanini na sorry, ti kwaria na marakara, no ngwĩraga ũngĩ analyze maũndũ marĩa mekagwo nĩ thirikari ĩno na makinya marĩa matacũkagio both politically, economically, nĩ ũkũhiũkĩrwo ona nĩ ũkũrigwo kaĩ hau marĩ kaĩ marona maũndũ atĩa. Okay. Ĩ tondũ brother after brother, tarĩu for example rĩ, kũ impeach kwa Rigathĩ wa Gachagua, andũ arĩa mapucire aimpeachwo na arĩa nyonaga niĩ maiguithirie president aimpeachwo nĩ tondũ marĩ na interest ciao binafsi. Kũrĩ mũndũ weciragia Rigathĩ engũtene nĩ ngũtuĩka, na rĩrĩa tuwe watuĩkire ũhoro ũcio nĩ wonaga kũrĩa amwe mahorerire. No nĩ tuke atĩrĩrĩ, president harĩa arĩ ũngĩnjũria thaa ici angĩkorwo kwĩ mũndũ wĩriraga nĩ kũ impeach Rigathĩ wa Gachagua nĩ President William Ruto. In fact, angĩkorwo kwĩ mũndũ wĩriraga nĩ kũpick Rigathĩ wa Gachagua kuma harĩa kĩambĩrĩria nĩ President William Ruto. Na nĩ maugĩte Rigathĩ wa Gachagua atĩ nĩo twanaigua makiuga no mĩeri 3 ĩna umaarufu wake ũthire, no harĩa morana matarĩ manyitana nĩkĩo rĩmwe kuona tondũ thirikari no ngwĩciria na advisor 17, ũkarigwo ana acio 17 20. Nĩ 20. 20. Na umenye na ona cabinet secretary makorwo marĩ wa advisor a president. Ũguo nĩ advice nĩ president ũrĩa advice nĩ andũ aingĩ mũno thĩinĩ wa history ya ona ngwĩciria thĩ yothe gũtirĩ mũndũ na advice angĩ ta president William Ruto. Hau no hau ti No advisors arĩa legal tiga ya gũka na haha mũgacemania mũkĩnyua cai o wa maku. kũnyua cai hwaĩ-inĩ. Arĩa o appointed makũ advise. No, ĩyo nĩ ngũtuĩria. Tuiria nĩ ũkuona ona ũngĩrora mũndũ ta Trump ndigwĩciria arĩ na tacio. No my argument is ti Rigathĩ wa Gachagua warutirie andũ kwa president William Ruto. Hau nĩho disconnect ya maũndũ ĩrĩ. Nĩ andũ maumĩte kwĩ president William Ruto. Andũ nĩ mengutĩte thirikari-inĩ. Andũ nĩ monete kĩoneki kĩrĩa twerĩtwo kĩa bottom up tũtirathi up, tũracoka na bottom. Andũ makiuma. Kĩrĩa Rigathĩ wa Gachagua ekire rĩ nĩ gũka okire kĩambĩrĩria kwaria language ĩrĩa ĩkwaragio nĩ andũ. Agĩkinyĩra andũ. Agĩkora andũ kũrĩa marĩ. Rĩu akĩaria language ĩrĩa ĩrario. Rigathĩ wa Gachagua ũmũthĩ ũyũ angĩthiĩ etwo nĩ William manyuanĩre gacai na hau mageithanie andũ angĩthiĩ atarĩ na andũ. Na nĩkĩo ũronire kinya andũ arĩa maraheirwo bendera okorwo nĩ mũthuri ta Kabogo wa gũkũ Kiambu arathirie arĩ wiki ndanathi na andũ. Andũ arĩa akwendagwo oke nao rĩ matinoka. Andũ acio matũire kũ? Ndũ nao nĩ maria araicire hĩ ona ndũ ũyũ former governor wa Nakuru rĩ mũthuri ti Lee Kinyanjui ona ndũngĩririkana kana arĩ thirikari-inĩ. Mũthuri ti Oparanya ũrĩa wa governor wa Kakamega former ndũririkanaga kana arĩ thirikari-inĩ. Tondũ nĩ gwĩkora mekorire atĩrĩrĩ hĩ tuoka tũrĩ oiki andũ tũtinoka nao. No no mathurĩtwo moke na andũ. Makwendaga mũcokacokia andũ mũndeithie gũcokacokia kĩrĩma. Kĩrĩa kĩratũma kinya ũigue deputy president Kithure Kindiki kinya ũkĩrwo gĩtĩ gĩkĩ nĩ mũtego mũnene wake rĩ tondũ nĩ agĩrĩirwo akĩprove atĩrĩrĩ nĩ sawa kĩrĩma gĩ gĩothe nĩũremetwo nĩ kũndehera ĩ ndũkĩndehera ka constituency gaka kanini. Na ngwĩciria even makĩoya mũthuri ti Rũkũ mamũhe cabinet secretary nĩgetha makiriĩte ka competition. Nĩ gĩthurano kĩrethagwo. Nĩ gĩthurano maracaragia tondũ marĩ na option. Andũ aya maratuĩka nĩ marenda gĩtĩ na professor akauga atĩ nĩ magũkorwo metherwo wĩra atĩ negotiation yao nĩ tũrenda mũndũ ũmwe aya angĩ nĩ tũkũmafix thirikari-inĩ rĩ ĩrakwĩra angĩkorwo nĩ ma hena wendi wa kũmafix na nĩ qualified rĩ nĩo mangĩragĩtuĩtwo cabinet secretary gĩtĩ gĩkĩ gĩikare ũguo. No ngwĩciria president nĩendaga ethime one atĩrĩrĩ by election ĩno ndikũmĩenda Kiambu na ndikũmĩenda Murang'a ndikũmĩenda Nyĩrĩ no haha mbere no thirĩ ĩnyitanĩtio na Tharaka. Ũguo mwena wa kĩanda rĩ na Tharaka rĩ tareke nyone ta professor kana ina influence ya tondũ nĩ wa Mount Kenya East. Mount Kenya East. Tondũ ũngĩkĩaga kũndehera gĩkĩ rĩ ndigwĩciria na Musalia Mudavadi nĩ arariria ngwĩciria professor nĩ athikĩrĩirie na akaria ta kuga gĩtĩ gĩkĩ angĩkorwo gĩtirarehe andũ kaũndũ kangĩthiĩ ũguo. No njĩtĩkĩrie njuge atĩrĩrĩ na haha nĩho cira wa Mheshimiwa Rigathĩ wa Gachagua ũragĩa na hinya. Ũmenye gũtirĩ gĩkĩro kĩa impeachment Rigathĩ wa Gachagua atacaringĩte igoti-inĩ. Hena cira wa mbere motion ĩyo gũthiĩ mbunge, hena cira wa kerĩ motion ĩyo gũthiĩ senate, hena wa gatatũ kwĩhĩtithio kwa deputy president. Icio nĩ ikĩro tofauti ara challenge impeachment yake. Ĩno tũrarĩrĩria no kũ tũbamba appeal ĩraria ũhoro wayo rĩ nĩ kũnyua muma kwa professor Kindiki. No twĩyũrie atĩrĩrĩ Gachagua nĩ impeached as we speak. Yes. He is. Na turirikana twari na mundu wetagwo Waititu na mundu ũngĩ wetagwo Sonko na gaka nĩ ndakarĩtie. Na rĩrĩa Sonko ma impeachirwo in as much nĩ athiaga gũ challenge impeachment yake nĩ wakoraga ekĩrwo ona ũgĩchallengeaga rĩ we impeached. Ũcio nĩguo in fact kaba kũ have apa in politics it's better to have a criminal case than case ya impeachment. Tondũ criminal ũrerwo wĩ innocent until you prove guilty. No ya impeachment you are impeached. Ona ũngĩchallenge Gwetha kana nĩ gwatũmĩrirwo njĩra kau tetũmĩrirwo. O ũrĩa gwathire as long as nĩ yahĩtũkire harĩa we impeached. Ũraria itua rĩarĩ rĩa Senate. Rĩarĩ rĩa Senate na katiba itũ rĩ nĩ ĩragĩtarĩrio mũtaratara ũcio ũroka. Ũgwati ũrĩa ndĩrona nĩ tondũ William nĩ president na gĩtĩo kĩingĩ mũno nĩ mũndũ mwara mũno. No entertain kaũndũ gaka aka entertain aka entertain kinya tũkinye 2027 kinya twĩkore kwĩ ballot ya opposition yaneanwo ĩna rĩtwa rĩa muthuri ethegete muno gwitwo Rigathĩ wa Gachagua o hĩndĩ ĩyo gũcomorwo gakandi kangĩ ga kuga you are impeached. Wĩkore ningĩ 2027 ballot-inĩ twambĩrĩria gũteng'era nĩ order tũracaria cia kũmũreplace kana president William wekora nĩ a knockout competitor wake technically na kaũndũ kau. No na wega twarie ũhoro ũcio wa njĩra wa mbere by election tũnyitanie na atĩ gũkũ na by election cihunjĩte bũrũri ta wothe. Kwĩna ĩyo ĩ mbere, kwĩna ya kũrĩa Western kũrĩa MP arahurũkire, kwĩna ingĩ cia kũrĩa Andũ arĩa a ODM manengeranirwo. Kasipul. Kwĩna Kasipul, kwĩna ĩno ĩngĩ ya Western, ngwĩciria mũmbunge Mũruru Samuel, kwĩna aya ODM, Garijeti. The quotes expert aya me cabinet-inĩ akina Opio. Kwĩna itĩ inyagĩte, kwĩna gũkũ North Eastern, kwĩna itĩ inyagĩte bũrũri wĩ Ona wothe. ma MCA. Kwĩna MCAs. Ũguo gũgũkorwo na kahinda kega mũno ga kuonania atĩrĩrĩ, marakara maya tũraria ũhoro wa Mwanjikũ arakarĩte rĩ, me kĩrĩmaĩ kana me bũrũri wĩ wothe. Na nĩ ũronire mathiko-inĩ ma MP andũ a ODM mambĩrĩria kwaria makauga na UDA matigatũrehere mũndũ gũkũ, nĩ mambĩrĩria nao kũrangĩra territory ciao. Kũrangĩra itoka. Kũrangĩra itoka ciao, mũtigatũrehere mũndũ gũkũ. No bottom line, na nĩkĩo ndĩrakwĩra ũngĩciria mũno nĩ ũtokũhiũkĩrwo rĩ, kĩrĩa kĩragia Wanjikũ is not a political problem. Kĩrĩa kĩragia Wanjikũ is an economic problem. Wanjikũ ndakarie nĩ thirikari atĩ tondũ kwarĩ na thĩna wa gĩsiasa, nĩ mũhuko ũtangĩthondeka. Na nĩkĩo ũrona mheshimiwa Matia, for example, Matiang'i, hĩndĩ ĩno kũrarĩ wa Mũnyoro, ũngĩerereire igongona rĩu rĩ rĩothe, hĩndĩ ĩrĩa ateti aya angĩ othe makwaragia magũikagia mĩguĩ, kũnyuguta mĩguĩ kwĩ thirikari, no hĩndĩ ĩrĩa Matiang'i oire kamero, ũkona nĩ ta araria ta mũndũ ũrenda kũhe andũ mwĩhoko. Tũrenda kũhe andũ mwĩhoko, tondũ kĩrĩa andũ matarĩ thaa ici nĩ mwĩhoko, matarĩ nĩ mwĩhoko ũnyihĩte. Na nĩngwĩra Nderitu, ũngĩthiĩ barabara ĩno ya Thika Road na wambĩrĩrie, ona ũthiĩ wambĩrĩrie Thika ũkĩte ũguo, nĩ ũgũcemania na andũ aingĩ mũno marathiĩ magũrũ kĩroko, between thinacara na thaa 2 cia kĩroko. Tigũkati marakati. Na ũcoke hwaĩ-inĩ thinacara kinya thaa 2 cia ũtukũ. Tigũkati marakati. Andũ acio ti jimu marĩ nĩ thĩna, gũtirĩ kĩndũ mũhuko ya kũmekĩra ngari mathi wĩra. Rĩu ndĩyũragia atĩrĩrĩ, tondũ andũ aya magĩthiĩ magũrũ nacio itang'a ciĩ jamu-inĩ cinyitĩtwo nĩ traffic rĩ, na itang'a ici nĩcio ciĩ andũ a thirikari amwe me hau rĩ, mationaga thĩna ũrĩa makiriĩtĩte wĩ haha nja ĩ, tondũ mũreheirwo nĩ Ngai wĩ ngari-inĩ thĩinĩ, thĩna waku nĩ ũrawonio nĩguo ũyũ kwĩna thĩna wa kanyamũ mũhuko. Na tũtangĩcobu ĩyo, marakara marĩa mena andũ makũ remain marĩ o hau. He rĩndia rĩndia tũmwĩtaga rĩndia ndagĩtarĩ rĩndia kũrĩa Eastland, na nĩ wa kũrĩa gwitũ na Rumoro, nĩ maheaga ũhoro na nĩ tũrĩmeta harĩ ũhoro wĩgiĩ ũrĩmi naguo rĩ ũhana atĩa kũrĩa matũra-inĩ. No atĩrĩrĩ, fanya mambo kĩwatho koguo kũratuĩka atĩ no kwĩna gathĩna. Ta rĩu tũronire etagwo Orioba kana etagwo Oruoba? Ũrũmba. Okay, mũtumia ũcio he tũmaũndũ nyonaga agĩka rĩu ngaga kũmũrũmĩrĩra mũno nĩ ũndũ wa tũmaũndũ nyonaga agĩka. Onayo karakara. Na ngenda ona kwĩriganĩria ũrĩa etagwo. Ta njĩra atĩrĩrĩ, nĩ mwandĩkĩre tũmarũa twa disciplinary, nĩ kuoneka atũngĩte Matiang'i na akamũkũngũĩra mũgarũ na kĩ na kĩama. Nĩ ũndũ marauga atĩrĩrĩ, teheria ĩyo wagweta Kenya yothe kĩrĩma, aya marauga nĩ arakarie rĩ, nĩ mekũ resign ciama marũgame hihi na kĩama kĩa Wamunyoro kwa mũhiano. Wanyita kĩu kĩrĩa gĩkono wanyita tu. Ta rĩu rĩ, reke tu assume gwakorwo kwĩna candidate wa Mbere North wa kĩama kĩa UDA, aya amwe maumaga DP kana Mũturi thutha rĩ, a UD a UDA rĩ, nĩ magathiĩ gwĩkĩra kambĩni candidate wa kĩama gĩtarĩ kĩa UDA, kana nao makandĩkĩrwo nĩ magetwo kĩama-inĩ na maingatwo kĩama? Wa mbere ngwenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, gwĩtwo kwa Oruomba rĩ, mau nĩ maũndũ ma kĩama intano, nĩo mamũnominĩtire na no mamwĩte magĩciria mena disciplinary. No rĩrĩ, watho ugĩte atĩrĩ, Political Parties Act, atĩ rĩrĩa woneka ũgĩ support ideals of another party kana kũgeria gũcampaignĩra kĩama kĩrĩa kĩngĩ. Matiang'i ti kĩama, Matiang'i nĩ mũndũ kĩũmbe. Na Gloria Orwoba, niĩ ndarora aumĩte kũu Gĩthii. O nĩ mũgĩthiĩ. Kũu nĩ kwao. Yeah? In fact, aumĩte Bombasi, nĩ augaga ona nĩ ageretie kũrũgama Bombasi. Wagiria mwana athiĩ kwao nĩkĩ rĩrĩa andũ ao maracama? Na Simbarati ndarĩ na choice, nĩ gavana wa ODM, no nĩ gũrokwo gwake Gĩthii na nĩ gũrokwo nĩ mũgeni ũretwo Matiang'i, na Matiang'i nĩ arendwo nĩ andũ ao. Tokorwo wĩ mũtongoria mũkiugo ũngĩaga gũthiĩ kũrĩ andũ anyu marĩ, no mũhaka Gloria Orombo angĩathire kũu, tondũ nĩ mataraga no umĩte gũkũ ũtaroka kũnyitanĩra na andũ arĩa angĩ tũgĩkũngũĩra mwana witũ ũrĩa we marona na maitho nao mageciria no atuĩke president, tondũ ũguo nĩguo maretĩkia. So niĩ nĩ nguona ĩyo yarĩ njĩra ya kũmũhahũkia, intimidation. Ndiarĩ signal ya other members. Rĩrĩ Errant ona members. ona mageria kuga rĩ, ta rĩu mbere rĩ, mbere nĩ gũkũgĩa by election mbere no na UDA ihĩtia rĩrĩa mangĩka inene mũno rĩ, nĩ ta rĩu nĩ magerie matunye mũndũ wĩ Murang'a certificate ya UDA, magerie mauge atĩrĩrĩ atĩ we seneta Nyũtũ rĩ wĩ wa UDA no nĩ wathiĩ gũcampaignĩra mbere no candidate ũtarĩ wa UDA, no mende by election Murang'a. Nĩ inegene makũnegena, matingĩenda by election Kiambu, matingĩenda by election Nyĩrĩ. Ma MP marĩa mathurĩtwo Nyĩrĩ ona mangĩthiĩ thaa ici makuĩte ihengere cia ciama iria ingĩ kũu magĩcampaignagĩra mũndũ ũtarĩ wa UDA. Kĩũria kĩrĩa president akwĩyũria nĩ rĩrĩ, mũndũ ũyũ mũngĩmũtunya atĩ ta rĩu mũke mwĩre Gathoni wa Mũcomba nĩ mwamũtunya tiketi ya UDA, Gathoni wa mũmũtunya haha Gĩthũngũri No kana Gathoni- Karũngũ wa Gathoni no Thang'wa oime kũu agĩthiĩ agekĩre candidate wa kĩama mũndũ kĩngĩ. nĩkĩ mũkĩaga gwĩka campaign nĩkĩ mũndũ ũrĩa mũrenda. UDA rĩ, rĩrĩa yokire rĩ, matiathirũrũkaga gũkũ magĩcampaignĩra UDA na marĩ Jubilee, ona deputy president e deputy. Mĩtugo ĩrĩa mekire mĩaganu mũno ya gũcampaignĩra Kawanjikũ ona UDA ticket, na arĩ deputy president sitting and eating a Jubilee salary, nĩ kuonania mĩtugo ĩyo ekire. Mũthũngũ ugaga what goes around comes around. Rĩu ihinda nĩ ikinyu rĩake kuona ciama ithondeketwo nĩ andũ marĩ deputy yake. Rĩu ona kaba we akĩrĩ deputy thĩinĩ wa thirikari, ũyũ nĩ mũndũ araimpeachire, nĩ mathiĩ gũthondeka kĩama. Rĩu akwĩrorera andũ ake mararĩa mũcara wa mbunge nĩ ũndũ wa gũkorwo marĩ a kĩama kĩa UDA magĩcampaignĩra ciama ingĩ, na gũtirĩ ũndũ angĩka. No, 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 tareke ngũrie mũtegi tondũ ũkĩrĩ wa kũu. Ndageria kũrora political hygiene. Yes. You are in any political party, kana nĩ ODM kana nĩ UDA, no ndũkwenda kũ resign, no nĩ ũkwenda kwĩ associate na kĩama kĩngĩ nĩguo hihi ũkanominatwo. Tũgatuĩka kwĩna options igĩrĩ, no mwĩre atĩrĩ, okay, gĩikarei kũu mũrĩage mũcara, no nĩ ngũrutithania wĩra na aspirants. Nĩ tondũ rĩrĩ, either wakorwo ũkĩrĩ wa UDA kana ũkĩrĩ wa UDA, ndũkĩresign ũka gũkũrakiwa ngoro yaku ĩrĩ, kana thure aspirant ũrĩa warĩ number 2 ũrĩa wĩ gwaku ũcio nĩwe ngũhe tigiti. Aya hihi mendete mũno ũhoro wa kĩrĩma marĩ marona kaũndũ kau. You know, no ngũririkanie ũhoro wa rĩrĩ mũthũngũ wa Ruiru. Ĩĩ. You know, Mwaũra. Mwaũra nĩ agĩrĩire kuga atĩrĩrĩ, kũruta a sitting member of parliament nĩ tondũ ũramũruta kĩama rĩ, nĩ ta gũtumia waganyua kangĩrĩ. Atĩ tacokera kiugo Nĩ agĩrĩire kuga atĩrĩrĩ, tiga na thimo icio, nĩ agĩrĩire kuga atĩrĩrĩ, kũruta mũnjumbe mũthure ta rĩu for example na kĩama kĩa UDA, uge ko mũstrack register ya UDA mukenda mũmũrute nĩ gũtathaa. It is not possible. We have seen that happening in ODM. Tuyonu kandu kugakegeria gwapen UDA, mundu ang'airaga igoti-rĩ, ũgauka na orders vau mũkĩrathiũrũrũkania vau for 3 4 years until you finish your term. So ũguo fanya mambo arauga nĩ ũma mundu gukora ici wathurwo na kĩama ta rĩu kĩa Jubilee, ti kuga kwekĩrwa wekĩrwa hook atĩ vau ndũkauma mirere, na siasa igendaga igĩcenjagia over time. Ta rĩu andũ the other day marakenaga mũno makiuga thirikari ya Kenya Kwanza, Rigathi na Ruto. Nao Rigathi no arutirwe, andũ macenjia tune, manje kuga rĩu Rigathi wetwo no arutwa and all that. No story yo, I'll tell you another story with all that. Kwĩna kaũndũ karabuthĩrwa thĩinĩ wa Mount Kenya, nĩ wega mbuge ka emotions, maũigui, ĩĩ, gwĩkĩra andũ emotions. Let me ask you a typical question. Warĩ wavutwo ta rĩu ũrarĩ cabinet secretary kana wa impeachwa, you have nĩ kaũndũ karĩa Kibaki augaga, you have suddenly become clever. Nĩwaigua nĩwanjia gũtwĩra kũrĩa mbia iraĩrwa, mavĩtia marĩa marekwa and those kind of things. Twĩona maũndũ makĩ happen andũ a Kenya na especially a kĩrĩma, tũkĩaragĩria ũhoro wa kĩrĩma kahinda gaka ũkĩte ga 2027, nĩ marenda mathĩnja na mathĩnja na kaũgĩ tondu kuvena gwa rĩonthe ũkĩragwa "Ĩ, rĩu." Let me give you an example. Ruto athurirwo nĩ andũ a kĩrĩma on the basis nĩwambitĩrĩirwo nĩ Uhuru, sawa? Yes. Kakandi wa kau rĩu nĩko Mount Kenya ĩrabuthĩrwo rĩngĩ, and two wrongs don't make a right. Okorwo nĩ mwavĩtirĩra mbere kamũrenda kũvĩtĩra kerĩ nĩkĩ? After 2 years mũtindae. Kwarĩ hasara. Ĩ, kwarĩ hasara. Rĩu tũthiĩte kũ? Rĩu tũthiĩte wa Mũnyoro, tũtiramenya twĩkũ. Wa Mũnyoro ta rĩu atwĩrire ũkathondeka kĩama January, aveni andũ auga me we are not even sure. Augire Thursday nĩrĩo makagweta. Rĩu tũtice Thursday kana akauga August, it's okay. Kenda wĩre kuga atĩrĩrĩ, ũma nĩ atĩ mũndũ wa Mount Kenya nĩ arenda ecirie na thenya na kauge wana tukĩrivaga thirikari. To give you an example, mũkulima wa Mount Kenya nĩtwarie ũma tu, but tũtakwenda thirikari ĩno kabisa. Kawa kararĩvirwe na more than 100 shillings on average, let's say 120, true or false? Manjani marĩvirwo for the first time in history na ciringi 60. Tukiaragia ũma, batereza ĩno yatuĩkaga anga nĩ ya kuma gũka na the truth is farmers are buying it at 2500 shillings. Nĩtũraerana thoko iria iratumwa all over. Ta rĩu nĩmwauga wega ũhoro wa Murang'a kũrathondekwa value addition ya majani chai. Nyamũ ino ciĩtagwa industrial parks, they are almost in all over, in all the counties in Mount Kenya. What are they for? To do value addition ya manjani, ya kaũa and those things. So promising rĩ manjani na kaũa mbaini wake thikũ ikĩongagereka. Nduke kũrĩ weteke ngũrie atĩrĩrĩ, ndarĩ na andũ a arĩa marĩ nja wa kĩrĩma marauga interest ciao nĩ currency yao ĩtagwo thayũ, that as much as mukiugaga maũndũ ma macani na kĩndũ matirĩ macani, matirĩ na kahũa rĩ, nĩ maroga mũno ũrĩa maraikarania na andũ ao na ũhoro wĩgiĩ, tondũ maugaga thayũ nĩ currency. Very true. O ũrĩa mwaragia ũhoro wĩgiĩ, reke ngũrie atĩrĩrĩ, hihi ũta ndagĩka ĩmwe itanoka kũrĩ Joshua, interest cia Mount Kenya East nĩ imwe na cia Central, nĩ imwe na cia Kenya? Very good Are they the question. same? Very good question. Tiga ngwire varia thina uri Nderitu, na niĩ nĩ aria not as a person, but niĩ nĩ ngendaga macinani mũno kũrĩa nĩ mbigucaga nĩ maragia ũrĩa andũ mararia. Ũma nĩ atĩ ngwĩre tu ũma, Mount Kenya East and West is life, but it normally comes up after elections. Muembu na Mumiru right now they are very angry tondu maraĩ na mathurwo deputy president wao Mumiru aratuĩka Mũgĩkũyũ, arauga hapana, hapa kumekosewa. No tirĩrĩa Rigathi Gachagua araivo, people are very quiet. No tĩrĩu gwauka Kamumiru, you know that's how the Ũguo nĩguo tũmwĩtaga. That's how people, that's rĩu yakwĩra rĩu feedback from mashinani. People think Mũgĩkũyũ akenaga rĩothe rĩrĩa ekeo gĩtĩrĩ. Do we feel we are superior? Yeah, that's how that, not you, not my opinion, but that's how people are thinking. Nĩkwenda kuga kũrĩa kwanyu rĩ, mũronire tondũ Kindiki nĩoka ta tũramũraria. Ĩ, ndarararua nondu ndaraga embraced, aratuĩka ndararia anga ndareka. No rĩrĩa Rigathi Gachagua araivo gũtira andũ marauga thirikari ĩ sawa na maũndũ mothe me sawa. Okay, amboro kamera, amboro reke ngũrie atĩrĩrĩ, ĩno nĩ reality ĩgũka by the way. Ndĩndĩ nĩ ararũgama ena kĩama? Maũndũ ma siasa nĩ arĩ kanua gake nĩ aragia. Reke ngũrie rĩngĩ, Ndĩndĩ ena kĩama? Nĩ mu Okay, ona ndiga Ndĩndĩ, Mũrang'a mwena kĩama kĩanyu? Ndigwĩte kĩama kĩrĩa gĩkoragwo kuo, njiguaga kĩa Nyakera, kĩa Mwangi wa Iria. Icio nĩ tũiguaga. Oho, okay. Reality ya atĩ for the first time wahota gwĩkora hihi andũ nao makiuga atĩrĩrĩ, Kiambu rĩ, tunakura mirioni 1, ũrĩa ũrenda kũrũgama gĩtĩ gĩa president, ici nĩcio cire twĩre twĩre nĩkĩ wĩna kĩo harĩ kura ici wakonta kwanyu Mũrang'a mũrĩa cigana? Twĩna 700,000. 700,000, Nyĩrĩ anga 450 ũguo. Gwatuĩka atĩrĩ atĩ there are many dynamics andũ matarĩ maroka kuona tarĩ reality atĩ one, counties, they may negotiate as counties nĩ ũndũ wa itĩ. Rĩu kwanyu kwĩna hĩndĩ mwarĩ na ministers erĩ kandara nĩguo minister acio erĩ, na Nyĩrĩ tũtiarĩ ona ũmwe. Waigua ngĩambĩrĩria kuga nginya tũtiarĩ, nĩkĩ gatũma ũndore na kĩrĩa Nyĩrĩ tũtiarĩ, twarĩ na DP. Ũgũcoka ũkorwo toguo that dynamic yarauga atĩrĩrĩ that hihi maũndũ ma Mount Kenya East titao marĩ mĩthenya wa Mount Kenya Central gũkũ gatagatĩ-inĩ, timo counties timo marĩ gũkũ mwena wa gũkũ supermambo makoragwo no ti super ndamwĩta supermambo. Mothe nĩ makwa. Supermambo ndatoria supermambo tene ndĩ mũnini, fanya mambo ona wana nao makĩte mũhurunjũko rĩ nja wa Mount Kenya rĩ, nao mena interest ciao na magetia indo ciao wagũkũra hau nĩho twerekeire. Ũhoro wa ma nĩ atĩrĩrĩ, bwana Nderitu, ngũcokereria o rĩngĩ, thĩna ũrĩa wĩna Kenya othe nĩ thĩna economical, na nĩgetha wĩtĩkie onokorwo thirikari ĩreka mũgarũ rĩmwe nĩ mahana ta maraigua rĩ, ngwĩciria mathikagĩrĩria kĩmũrĩ rĩ tũkĩmera ũguo rĩ, nĩkĩo ũrona gũkĩte na mĩcemanio ĩretwo empowerment meetings, tũka gũkũ empower tondũ nĩ mamenya thĩna ũrĩa ũrĩho nĩ economical. Counties gũtirĩ mũndũ wathiũrũrũkire bũrũri ũyũ agĩka nyamũ ciĩtagwo economic chapters ta President William Ruto, na hena kabuku athiaga akĩandĩkaga maũndũ marĩa mothe eragwo. No aingĩra thirikari-inĩ, ngwĩciria kabuku nĩ kariganĩire. tent the tent meeting twarĩkagia mũcemanio ta rĩu twarĩ harĩa Murang'a tũkĩandĩka maũndũ marĩa twandĩkire ngwĩciria twatigaga noti hau na me andũ magĩũkĩra na ihenya tũgatiga hau tũkariganĩrwo. No nĩ rũkũnjĩtĩkĩria njuge atĩrĩrĩ nĩgetha njũke ngĩcokagia kinya kĩũria gĩaku. Mũirĩtu angiuhwo rĩ, tondũ nĩ wauga ũhoro wa siasa na nĩ my brother nĩ aria ũhoro wa emotions rĩ, Joshua angĩkorwo nĩarenda kũhikia mũirĩtu wĩtagwo Wanjirũ rĩ, mathi marie na maiguithane nĩ makahika rĩ, makũhikania rĩ, mũirĩtu ndokaga gwake gwakwa mũthenya ũcio. Tũbangaga ũhiki nĩ wa next year, tũkambĩrĩria process, nĩ tũkũracanĩria, nĩ tũgwetha arũgamĩrĩri, tũthiĩte ũguo. Wanjikũ kĩrĩa ekĩte rĩ, nĩ oĩ ũhiki wake mweri 10 wa kanana 2027 rĩ, nĩ agathiĩ ballot-inĩ gwĩka ũhiki, na wathikĩrĩria mũno nĩ ta arauga kwĩ mũndũ kũrĩ andũ makainũka. Mĩaka ĩno ĩrĩ ya emotions ici rĩ, nĩ Wanjikũ agĩetha arũgamĩrĩri, nĩ enda arũgamĩrĩri arĩa makamũtwara harĩa, mũrũgamĩrĩri wakwa arĩ governor, mũrũgamĩrĩri wakwa arĩ president, mũrũgamĩrĩri wakwa arĩ senator, nĩ arũgamĩrĩri maracario. No thĩna nĩ economical. Nĩ twaria ũhoro wa my brother nĩ agweta ũhoro wa kahũa nĩ karĩhirwo wega, macani marĩhirwo wega, nĩma kũrarĩ na some improvement. No kahũa karĩa kararĩmirwo hĩndĩ ĩrĩa Professor Kithure Kindiki arĩ wathani-inĩ rĩ, tũgĩtua nĩ ta araugire wĩra wake ũthimwo na maũndũ marĩa marahanĩka rĩ, ona gatirĩ karendio. In fact kahũa karĩa karatuirwo hĩndĩ ĩrĩa Mheshimiwa Rigathi Professor aretithagio rĩ, ona gatirĩ karauma Uganda. Karĩa kendetio last year rĩ, gakĩendetio karĩa hĩndĩ ĩrĩa Deputy President arĩ Rigathi wa Gachagua, hĩndĩ ĩrĩa tuonaga akĩhũrwo mbica arĩ Mexico anga nakũ, agĩthiĩ nĩ Colombia, agĩthiĩ gwetha thoko. Ũguo giving credit where is due nĩ atĩrĩrĩ, magetha moka nĩ ũndũ wa dynamics nyingĩ, nĩ ũkũigua kũrĩa Brazil kahũa kao kũrarĩ namba na maũndũ ta macio. No niĩ kĩrĩa ndĩrenda tũikarĩre haha rĩ, tũtige gũsolve thĩna thĩna economical na siasa. Wauga atĩrĩrĩ, East manengerwo deputy rĩ, makwendaga mũndũ wao a-embrace-wo o ta ũrĩa ũcio ũngĩ ara-embrace-wo. Kĩũria nĩ atĩrĩrĩ, ithuothe tũngiumĩra barabara ũmũthĩ kuma Gĩthũrai, kuma kĩrĩma gĩothe, tũrũngere tuge rĩu kuma ũmũthĩ nĩ twetĩkĩra Professor Kithure Kindiki nĩwe mũtongoria witũ na nĩ deputy president witũ na tũtikwenda kũigua mũndũ ũngĩ, he mbeca ikuongerereka mũhuko wakwa? Ngwĩrire thĩna nĩ kĩrĩa mũhuko ndũrĩ na mbeca. Ona tũngiuga tuge rĩu nĩ twaina rwĩmbo nĩwe mũthamaki na tũmũkue tũmũtware tũmũrorete igũrũ, nĩ twangerera kĩndũ mũhuko. Hau nĩho thĩna ũrĩ. Ĩkĩangĩagire rĩrĩ ona nĩ kwa na mĩario na nĩ ngũcokeria- ona ngũcokeria, by the way, reke ngũrũnge eko Wanjikũ ũyũ anahika ti rĩa mbere, anahika agateo, anahika, ũguo ti ũndũ mũnene gwa kũhika gwake, ĩ tondũ rĩrĩ ndũĩ twanathurana tondũ twĩna itĩ cia president, ĩ nĩguo tũtikauga atĩ kairĩtu karaumire cukuru ĩ karacemania na kamwana ĩ tuge atĩ yagĩkorwo nake Wanjikũ ũyũ ũragweta rĩ anahika ndanahika rĩngĩ. Na tondũ wĩ mũthuri. Haya, kĩnjoke gũcokeria kĩngĩ, angĩ makauga atĩrĩrĩ, kana ona gĩtia kĩrĩ gĩũke Mount Kenya gĩgĩtwarwo nĩ kwagwetagwo Gladys Wanga, nĩ kwagwetagwo andũ acio nĩ kwagwetagwo anga nginya Joho kando iguĩte nĩ magwetagwetagwo hĩndĩ ĩyo. Koguo kũngĩarĩ wega makĩria kĩũria kĩu ũrorio ona kũngĩateirwo na kũu rĩ, ciũria icio no ingĩrorio nĩ Gĩkũyũ. Ũira ma nĩ atĩ, na nĩkĩo ngũkwĩrĩte wĩ mũthuri ndĩ mũthuri, ona athuri arĩa me haha na arĩa mena kũu nja nĩ moĩ gũtirĩ ũndũ mũritũ ta kũiguithia mũtumia wanahika na agateo na akahika rĩngĩ na agateo akũhikĩre. In fact kaba kũiguithia ũcio ũtarĩ wahika nĩ ũhũthũ. Rĩu Wanjikũ ũyũ ũrauga nĩ akũhenia. Kiuga Gĩkũyũ kĩanahika Wanjikũ ũyũ maingĩ. ũkũhikĩte akĩhenagio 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 rĩ, nĩ mũritũ kũiguithia akũrũmĩrĩre kaba ũyũ wa rita rĩmwe. Rĩu ũyũ Wanjikũ ũyũ tondũ nĩ mũhenie mũno rĩ, nĩkĩo arauga atĩrĩrĩ, niĩ ndikwenda tũrwĩmbo tũtũ twa gũka kũngenia, ndĩrenda kũũria atĩrĩrĩ, nĩ wĩ na anja ya mathĩna marĩa ndĩnamo, nĩ wĩ na anja ya gĩthomo kĩa mwana wakwa, nĩ wĩ na anja ya maũndũ ma thibitarĩ, nĩ wĩ na anja ya maũndũ ma barabara, nĩ wĩ na anja ya maũndũ ma mogacĩrĩku wa ũrĩmi na iganda ũrĩa igũka. Wanjikũ ararora maũndũ macio. By the way, tanja atĩ nĩ Wanjikũ wa Mount Kenya, na by the way ndandĩkĩrwo haha nderwo iganda nyingĩ ũthaya, niĩ ndiũ kwanyu ũrĩa irĩhĩtwo. By the way gwitũ gũtirĩ kahũa na kana macani, gwitũ nĩ kĩeni, no ndona andũ aingĩ makĩnyandĩkĩra ũrĩa hihi makĩrĩhĩtwo mbeca nyingĩ. Na nĩ ciambatĩrĩte. Nĩ ciambatĩrĩte mũno. Ũyũ nĩ ũma nĩ atĩ kahũa na macani rĩ, no no Wanjikũ ũyũ rĩ, Wanjikũ ũrĩa mũrakaru Kenya no Mũgĩkũyũ? Aca na mendauga aca nĩkĩ nĩ tũtige kũhana ta tũrenda kũ describe ũhoro ũyũ ta ũrĩa wa kĩrĩma tu. Kahinda gatarĩ kũraihu rĩ, nĩ tũronire mũbira-inĩ wa kũrĩa Gĩthii na timu ya Savannah rĩ, nĩ tekĩrĩ na following nene kuma rũrĩrĩ rwa Gĩthii. Acio marainaga nyĩmbo icio marainaga rĩ, mararĩ Agĩkũyũ. You see, kũragĩtuĩka nĩ ateti marahanda andũ. Oiga atĩrĩrĩ, twĩna mĩaka ĩrĩ ya gwetha atongoria. Wanjikũ Wenda rĩu waganu wa ateti. Wanjikũ kĩrĩa kĩte rĩ, o hĩndĩ nĩ arĩkĩtie mũndũ ũrĩa atagathura macio nĩ arĩkĩtie. Rĩu aracaria ũrĩa ũgoka gũikarĩra haha. Ona ũngĩthiĩ mbere kinya atongoria maikwĩra, na boardroom meeting icio ciothe igĩkagwo, Wanjikũ wa mbere nĩ aramenya ũyũ ndigũthura, ngathura ũyũ. Nĩ ekĩte mathabu make na nĩ arĩkĩtie. No mbona rĩrĩ tu nĩ ngwenda gũke nĩgetha Wanjikũ ndakanekore irima rĩrĩa ekorete 2027. Kotangĩreka twĩke ũguo ĩ tũcio cia 2027 twacoka. Ona ndĩrenda ngũnyitithanagia na gaka. President William Ruto 2022 nĩ ambĩrĩirie gũthoma kũrĩa dynamics cia bũrũri irathiĩ, atĩ nĩ ciambĩrĩria kuma kwĩ personalities, nĩ ciambĩrĩria gũthiĩ kwĩ issues, na nĩho oka na bottom up. Aroria campaign yake mwena wa economy. Kĩrĩa ekire nĩ atĩ ahota ndatwarithirie na karũgendo kau na mbere. 2027 andũ anana harĩ 10 magathiaga harĩa mbuthi-inĩ ya gũikia kura matongoretio nĩ mathĩna marĩa mao gũcobu thĩna wa economy gũkĩra gũ fix thĩna political. Na ndakwĩra niĩ ndarora 2027 ndĩrona a Kibaki movement ta ĩrĩa twarĩ nayo 202 ĩkĩ repeat hĩndĩ ĩrĩa andũ magũthiĩte manogete nĩ maũndũ marĩa mahanĩkĩte economy. Tũracaria mũndũ ũngĩ fix our economy. Hena kĩũria kĩrorio atĩrĩrĩ, ĩĩ nĩ ma president ũrĩa wĩ hoti mwega no arutwo no ũcio no ĩĩ ĩĩ nĩ ma ti mwega sawa no mwena ũyũ no kĩũria tũngĩthiaga na mbere thĩinĩ wa university na ciũria ici itwege tugaga atĩrĩrĩ ndoima thaa ithano ndũkanginyĩrio iria tũgũciraga ona ndĩ maũndũ thiaga onani ĩkai mũrĩ kũu kwanyu mũcirĩre ũcio ũragweta economic investment arĩa angĩ mwarie ũhoro wa itĩ icio cianyu ithano gavana njoka nathĩ. Rĩu ici cia gũkũ ikoragwo irĩ kũrĩa na rĩrĩ andũ arĩa mwathurire matige kwĩhitha na siasa cia bũrũri o mũndũ nĩ kaĩ ka manifesto ta rĩu nĩ njũĩ Kang'ata nĩ karuta kauga atĩ rĩrĩa ndathurire economic council ĩ ĩrandeithia andũ acio atĩ matigakorwo makĩhitha ningĩ atĩ mũtigane na andũ mũndũ ũraitwo nĩ nyama hena nyama ĩ harĩa no araitwo nĩ ĩrĩa nyama ĩrĩa ĩ gĩtarũrũ wĩna nyama ĩ kanua nĩmũhete gĩtĩ no nĩ arenda kĩngĩ. Ona kaba ũcio ũragĩitwo na nyama ĩ Wanjikũ ndarĩ kĩndũ. Na mũtikahene nĩguo nĩ mweri 10 wenana 2027 nĩguo gĩthurana ũkorwo ũkĩmenya nĩ mĩaka ĩtano na Joseph sorry fanya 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 baba ndio ũkorwo agĩtũteithia atĩ andũ matige kũhe andũ matige ng'ano ũgĩthurana rĩkĩo atĩ nĩ andũ agima mena mĩaka 18 mena kĩbandĩ na kura nĩkĩo mathiaga gũthurana koguo ti ciana ciana tũkorwo tũcigĩte cukuru atĩ ũkorwo ũkĩmenya ũrandĩka mũndũ ũcio wĩra mĩaka ĩtano tũingĩrie tũgĩcokereria kahinda gatarĩ haraya.